Akwa ni kwendithĩria aciari othe aria maragitwara ciana thukuru ihinda riega na ugitiri no menyereri thini wa barabara citũ na mwathani akĩmehe mĩararamano. Ona we wĩ hau ũraigua ta hihi ũcereirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte megiĩ bithi na megiĩ kĩ cekeri no igũkorwo ikĩoneka tondũ mwathani akĩrĩ ũgitiri. Tukĩaria ciĩgiĩ cekeri kana no gũkũnengeria ciringi 300, ciringi 100 ona kana ciringi 10,000 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũrageria harĩ thini wa 1371 harĩa he account-inĩ wetio account ũgwĩkĩra ndemwa K na ũgacoka ũgekĩra ũgatũma ciringi ciaku 99 nĩ 137171 ndemwa ũgekĩra K harĩa he account name ũgacoka ũgekĩra ciringi ciaku 99 na nĩngagĩkũnengereria ciringi 300, ciringi 100 kana ciringi 10,000 citikĩrĩ ta bonathi koguo ni ugerie munyaka waku na ngwiraga ciakurire wacu mugunda kuguo tene ni tene boga itana kihoa kuria thoko na ni kumenyithia ciĩgiĩ username investment limited tondu ni marakũrahĩra project very serene njega muno iretwo Serenity Springs kuria mwena wa Lanet. Ni maragwĩtĩra Serenity Springs Lanet project very prime iria idagĩka gĩbao tu kuma tauni ya Naikuru na nĩ hutĩtie bara ya rami ya Nakuru Olkalau na 1 kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kũndũ gũthaka gwa kĩrathi na nĩ tanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ controlled residential estate na hakuhĩ na mathukuru na mathibitarĩ na estate cia kĩrĩu. Serenity Springs Lanet ni kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Nakuru. Wĩhĩke wĩigĩre na buroti thĩinĩ wa Serenity Springs Lanet ũkenere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna perimeter fence, estate gate na faracia thĩinĩ nĩ thondeke. Thogora wa gũtumũra cash price ni ciringi 1,499,099 kũrĩa ũngĩrĩha deposit ya ciringi 150 balance ũrĩhe gwa thikũ 30. Ningĩ no ũrĩhe o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 12. Oho kwĩna commercial plots free site visit ni mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday na kubook gĩtĩ nĩ gũtũma kiugo Lanet wandĩke kiugo Lanet ũtũme kũrĩ namba ĩno ya SMS 20321 wandĩke kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 20321 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Serenity Springs Lanet ũkĩreherwo nĩ username investment limited. Kuguo geria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa ũgakorwo ũgĩkĩgwatĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Serenity Springs kuria mwena wa Lanet. Aranĩria nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe na nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ ndĩgĩtambũre andũ erĩ kana atatũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Mũndũ ũgwĩtwo Valentina Kamiri Njoki Ngai kuona good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nderitu Wainaina na mũndũ ũgwĩtwo Javia Gĩcia Wĩkũra Gĩthemba Kĩgumo good morning, how are you? Nonsizi nĩ Angel Soki good morning to kanyoni karia gokiraga tene karia gakigunyũkĩria kinoru ũcio nĩ Joan Kagore tukaiguithanĩria nĩ wega kwarahuka tene na mũndũ gwĩtwo K Kimo watching from USA. Asante sana Chadengzings wakwa Beni wa Buigithanga ona Ngai kuona nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũrĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya na ũndĩkĩrĩria andũ makĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Mũndũ gwĩtwo Emma Kamũranga tuned in, asante sana nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na mũndũ ugwĩtwo wa Maria wa Mai Mahiũ asante sana nĩ gũkorwo nawe ũgĩthiĩte na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo David Kimemia kuo mũno kamakawa asante sana na mũndũ gwĩtwo Beth Thu wa Pishori wa Ithĩranjĩro generator wĩkora mwena wa Kata Ruth Karani wĩka Mai Gatinga-inĩ na Roja wa Nyama onawe kaiga wĩkwo Sera Wĩrimũ wĩ Dubai asante na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gacuga Dr. Who tuned in na ni mũndũ gwĩtwo Musa Bao asanteni sana mashabiki maitũ mothe. Esiki mwĩkũrĩa Riyadh salimia my family memukuria Kadara wa Esther asante nĩ ngatho mũno na rothe makorwo mathiĩte mabũrũri ma nanja gũkorwo magĩthiĩ gwetha mĩaramano. Mwathani arokorwo na inyuĩ aromũgitĩra na aromũmenyerera na arathime wĩra wa moko manyu ona ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũragĩetha harĩa mũndũ arĩ Ngai akũhe favor yake na akũhe gũtherema na tũkĩnengeria
muhotani witu shekeri ciake ciringi 300 kana ciringi 100 irio nawe rogona mweke wa kwihotanira hare thini wa mpesa yaku ni njira huthu muno makiria 137171 account name urandika Demwa K no gatuma ciringi 99 ugakorwo gikihotana ciringi 100 ciringi 300 ona kana ciringi 10,000 cita bonathi ni njira huthu muno makiria iria ungihota gukorwo ugikihotanira na ni tukiri na muhotani witu wa ithaa riri wa ciringi 300 ugwitwo John Mushemi niwe wakihotanira ciringi 300 na gutikiri undu ungi Mushemi agakiamukira kimanjika giake kia 300,000 Kenyan shillings haria thini wa thimu yake iria nawe ugigeria munyaka waku na maudu ni gukorwo magikoragwo magikenenganirio ikereka ririo kite turitaga ikereka ria Kayu Ka Ruriri ndera kunengereria mundu gwitwo gitanga kia Murang'a Maina Kihumo ikereka riu na ni ikereka tukoragwo tugikirikana njira ndikiru ciigi uteti tukarikana njira ndikiru ciigi utongoria na tukeyuria maudu meri matatu maria marathi na mbere thini wa thirikari itu na gakiona uteti ni ugukoretwo gikihihio ciande muno makiria ni ndaigwa gikama wa mora gikiheana mawoni make marito muno makiria na ni turona uria kuragithie tondu wa maithoti wa ruthiomi kugu icio ni imwe tugukorwo tugikihutia ciegie hihi ni turakana he atongoria maragitengera mbere ya mahinda hakinya ni gukorwo magikirora giturwa kigikirugitwo deputy president na tugakiuria o tugithiaga na mbere na ciugiteti maundu ma uthii wa na mbere ritura tumakinyitie ha tondu uthii wa na mbere ni wafata muno makiria tondu gitumi kia gituma tukorwo tukirehe atongoria iturwa-ini nigetha makorwo magitutungatira tondu ni kuri gwitungatira Wanjiku na ni kuri oho uteti ukuruhanitio naguo na ciothe ni ithiaga uguo igakinyitana na ni wega tukorwo tugikimurika maundu mau na njira ndikiru ikereka riri giukite ria kindu gigugitwo Kayu Ka Ruriri tugo ndagikwira na gakiona tukiri na Alex Mwathi thini wa studio citu ndi magukorwo magithathaura maundu mau na kaida gatakiri kuhono tugukorwo tugitanya tugukorwo tugikinyitanira na professor na kiakorwo akinyitanira na ithuĩ koguo kwa ihinda riri gakuria na njira ya gitio ukorwo tukae kunyeganyura mutambo unyitanire na ithu tukinyukanie nawe ikinya gwa ikinya na nie shahada tha igiri no ndiriuka nigetha turunge cigi ugima mwega wa mwiri tuthie na mbere na ndereti itu ndukae guthie hare no kwa ihinda riri ikereka ni ria Kayu Ka Ruriri ginengereria gitanga kia Murang'a Kiharo Finest mundu gwitwo Maina Kihumo. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria nonsense mwari wa ngathe ani undu wa ukorwo githutereva mwena ucio na twaguo no ni agitwira ni ati o mane ati tugukorwo tukinyitira muthuriti Alex Mwathi undu muna professor Pira Kagwanja kainde gatari kuraihu na nigetha tukorwo tugikirunga cigie bururi tugikihura kana tugikia ndurumeni uria bũrũri athi na mbere na gukigariura muno makiria tukimurika uteti wa bũrũri uyu na uria maundu marathi na mbere na gukigariura na utakiwe akimenyaga hindi iria akirwo na gutire kindu kiuruta mundu toy na doy ati koguo nikio tukaga hana nigetha meciria tamaya tugakiunganirira tukamenya kiria muthuriti Alex Mwathi akiwe muthariro mundu megi utongoria no teti agatugirira maundu mothe metha-ini tukaiga ndama ciothe metha-ini tukarora nire kwira akiria na tungigera gacira gakari twagukirio kabuti kana ni atia. Karibu sana. Asante. Nabe kunyitio geni rucini rwega. Na ngone kanya wambe ugithie mwiroreri tumenye uria uhana. Mwirori wa Kameme rucini rwega ndakugeithia muno. Twerirwo mbura ni kura na andu magikira muhuthia ni roira. Nimugeithie muno na ni ihinda riega riu na aria maguthi coka migunda-ini gatũ mboga cikingihe nyanya cingihe irio cingihe bũrũri-inĩ nigetha nyamu ĩno twĩta cost of living igithie na mbere guikuruka ni njikuruku o itĩna nona riu rita ria kento raikurukirio maguta ria keri na ngwihoka no tugithie maundu macio magikaga uguo na njokie ngatho muno ni undu wa Media Max na Kameme TV ona gukiona gukijitani mahinda mega
na mwathani witũ akĩmũrathime. Amen. Thank you. No gamuno makiria itucokia gatho. Ndio guka nigetha tukorwo tugigicira. Hena maundu maigana ona ngwenda tukorwo tukimamurika na twambiririe na umuthi ni muthenya wa thukuru. Ciana nyingi cia form 1 riu ni iraripoti umuthi. Na gatheti nyingi irario horo wigie crisis ire mathukuru tondu wa mbeca, tondu wa irathi, ona mathukuru maingi guthitanga. Ti undu wa itheru na kaingĩ nĩ njũragia andũ arĩa matongoragia rũhonge rwa honge nyingĩ cia gĩthirikari tondũ o kaũndũ kĩyumagĩria hĩndĩ ĩrĩa rũhonge ruorotwo. Ti itherũ ciana iria irathiĩ cukuru nĩ nyingĩ, ti itherũ tondũ nĩ ngorwo ndĩ involved na ũtongoria wa cukuru ya government, koguo nĩ njũĩ hena thĩna gũtuĩka mbeca iria ciĩtagwo capitation ti njiganu, number 1. Number 2, infrastructure irathi gũtirĩ. Ndaiguire mũndũ gwĩtwo Machogu akiuga aciari matigetio mbeca cia gwaka irathi, na akaheana plan ati arĩa maroimire kĩrathi magũthiĩ kĩrathi. Ndarigwo kana ikaraga Kenya, ndarigwo mũno kana ikaraga Kenya, tondũ gwĩciria andũ ake nĩ magĩrĩirwo kũmũtara nĩgetha ona akĩaria rĩ ndakari ũndũ aroneka ta ataramenya ũrĩa aroiga. Ngwenda gũkiuria kĩritũ mũno. Cinewega wana mũndũ wĩtagwo Ngũnjiri nĩ nginyĩte mĩaka ĩrĩa ya kwaria ma itagwĩtigĩra tondũ marĩa matigarĩte no manyinyi rĩu. But hena thĩna and is a real problem. Na ngwĩcirithia wega niĩ mangĩnjũria na mangĩra ndĩmateithie no ndĩmateithie na meciria macio nĩ atĩ nĩ makorwo mecirithia atĩrĩrĩ, tondũ twatua gĩthomo biacara rĩ future ya bũrũri witũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ twatua gĩthomo biacara kabisa, tondũ ũngĩrora makambuni marĩa marathondeka mabuku, mbeca iria marathondeka na aciari, it's mind boggling. Na warora mabuku ũrĩa maroima vis-a-vis nĩ ndĩmwandĩki wa mabuku ko nĩ njũĩ ũrĩa cabaga mabuku rĩakwa na rĩrĩ ũkona hena kaũndũ akarathiĩ na mbere rĩakwa angĩkorwo nĩ roima nĩ ndĩrahota gũcaba na ciringi 8 rĩ na marendia ibuku ciringi 800 rĩ, ti gũkĩonania maraiya mbeca cia aciari. Na nĩ gathĩna kau ga gũtua gĩthomo nĩ biacara, gĩthomo especially kĩ primary na gĩa secondary. Na nĩ njugaga maita maingĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩcirithia nĩ mbeca cigana ikwendeka gĩtuĩke free, make irathi cia kũigana na mbeca twĩ nacio. Tũrawĩstire bilioni 100 na kĩndũ, bilioni 120 cia gũcera thĩ yothe. Mbeca icio ngwĩciria nĩ njiganu kwa irathira cukuru ciothe Kenya. Nĩ tuno nginya ya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca icio gũkorwo igĩcererwo cia capitation gũkinya mathukuru-inĩ, arutani magĩkora mena mathire magĩkora magoti-inĩ tondũ nĩ maremirwo kũrĩha suppliers atĩa. Ti kaũndũ kahũthũ. Last year cukuru ĩmwe ĩrĩa ngorwo ndĩ member wa board of management, last year tũrahingire twĩna bill ya pending bill cia million 7 and there is nothing we can do. Tondũ no mũhaka tũkĩke atĩa tũrĩhe na bill cia kĩ cirio million 7 no mũhaka tũmarĩhe na nĩ mbembe na mboco na mboga na ndũ no nginya kũrĩo na no mũhaka rĩu ciana icio nĩ ciokire na ici ingĩ nĩ cioka ũmũthĩ nĩ gũkenjia kũ report from today. Headmaster ona tũragia nake last week anjĩrie gwathi rĩu ndiũrĩa gwĩka no ndĩramwĩra ũnyitĩrwo harĩa ũnyitagĩrĩra ũtuĩke a good negotiator nĩgetha make sure kĩ tore ũkoretwo ũkĩhota gwĩka rĩ ciana igeka ta ikarĩa. He is in a lot of problem na is a real issue na ngahoya mũno narĩ korona hakinye handũ ona mũndũ ta Machogu na andũ arĩa angĩ macoke na thutha meũria atĩrĩrĩ, tondũ ndaheana tũrũgano radio-inĩ na ngathĩti-inĩ rĩ ndĩrateithia bũrũri kana no niĩ ndĩrenda gwĩtua ndĩ mwega, tondũ ĩyo mĩario nĩ ya gwĩtua nĩ mwega ti ya gũteithia bũrũri. Bũrũri gũteithia nĩ kwanjia gwĩcirithia completely. Twĩna ciana milioni gwĩcia 6 cukuru ikwenda kĩ na kĩndũ kĩu kĩoneke tweherie mbeca mahũthĩro-inĩ. No ndona maminista no marathiĩ na ngari 3-4 ndiũka mũndũ atuĩka minista nĩ gũtuĩka atuĩka mũici.
nigetha arangirwo ni thigari nyingi ni ugusagiriria hapana bũrũri witũ nĩ mũthĩni minister ndikanĩrwo niĩ kabica ka minister wa gĩthomo wa ngwĩciria nĩ wa Norway ahũrĩtwo mbica etereire mũgithi ainũke naguo mũciĩ wika is a lady araikarĩte etereire mũgithi tondũ ima obici haica mũgithi agathiĩ mũciĩ nawe gũkũ MPs garicho no nginya Thank you makiria tuna Muthuriti Alex Mwathi tugithi na mbere na gũgĩcira haha ciĩgiĩ uteti na utongoria wa bũrũri ũyũ na tukinyitana Professor Kagwanja no nyambe ngũririkania atĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbeca kahinda gatarĩ co tũkĩnĩkĩrĩkĩre karĩrĩ na nĩ njĩra hũthũ mũno makiria nĩ kũhĩtũkĩra pay bill ya 137171 account name ũkwandĩka demo wa K ciringi arĩ 99 na ukorwo kihotanira ciringi 300,000 kana bonus ya 10,000 niko tukira njira huthu muno makiria ya pay bill 137171 account name wandike demo K wikire ciringi 99 nigetha na ukorwo wina kanya ga kwihotanira 300,000 kana 100,000 na ngora gotamerithĩtie ndatiga gũkĩhanda tikira na ihenya muno makiria ukorwo kigeria munyaka waku na nigetha nawe ukorwo ugikigĩa na kindu kana ukorwo ugikigira na tubeca na thaici tu back to school ndugakenya marike muno makiria niko tukira 137171 arika demo K ciringi kira 99 nigetha na ukorwo ina kanya kega ga gukorwo kihotanira ciringi 300,000 twambe tuigue Professor hanatia gwaitanga matukiria ki na nigetha tukorwo tugithie na mbere karibu sana Professor asante sana ndina oru hari muthigari ware ndareka tuhĩtũkĩra nyita ngari ũguo kamuria atĩrĩ kũrĩhĩtwo mwena ũyũ tondũ tũragaithĩthie mwena ũyũ gwaitaga gũtina ũru Mũrang'a kwanza mũno January tũtirĩ tuona ũguo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kuona January no ũkĩrĩ maũndũ mangĩ marakĩhanĩkaga twarĩ handũ hegwĩtwo Kĩanjũrĩ-inĩ hararĩ na mathiko ma mwanake ũgwĩtwo Stanley Njũgũna wa Ngũgĩ twathomaga nake arĩ thutha wakwa hanini mwanake arĩ mwega mũno akĩhurũkire nĩ wa mwarimũ wakwa wathomithirie Gĩthũngũ kana ũrĩa ngĩaria Gĩthũngũ kũnjĩtaga kwaria Gĩkũyũ Karen Wanjiru athomithagia Gĩthũngũ na tũrwĩmbo twa Gĩthũngũ Ngai no karĩkia rwĩmbo rĩu no ndĩmerire pore tondũ ũcio nĩ ũrakĩhanĩkire ndĩragĩthire kuona nĩ thengio mũno nĩ kũnyitwo ũgeni mũciĩ ũcio ona kwĩna macakaya ucio ngĩrĩu nĩ ũhoro ũcio tũgũkĩaragia ũhoro wa gũcokia ciana cukuru mũthenya wa ira na wa ũmũthĩ mũno wa ũmũthĩ twĩna thĩna mũno tondũ reke ngwĩre ũhoro wa ma mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo nĩ ũmũthĩ nĩguo aciari maramenya marĩ na thĩna tondũ makombete makanina makendia mbũri iria menacio makanina na matirĩ marona bithi ya kũigana ĩigana twanaria na mwathi tũkoiga atĩrĩrĩ haha bũrũri ũyũ assessment na angĩkorwo harĩ economist ũngĩkaranania na ũhoro ũcio no tũhote kũrĩhĩra ciana citũ ciothe at this juncture school fees ciana icio iratuĩka 6 million cirĩ within our education system no tũhote gũcirĩhĩra why we are not doing it is because we don't want to tondũ nenda gũthondeka thĩni arĩa marĩkagia kura tondũ gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Jomo Kenyatta na ya Moi ciana thĩna mũno nĩ ciahotaga kũrĩhĩra ciana ciothe cia university na ciana icio cia university kaheo kĩndũ gĩetagwo boom tũgathomithia ciana citũ iria tũtigĩte na thutha na tũgatuĩka andũ useful to society ai mũndũ wa kũnyua kanyotoka andũ arĩa mena mba makona bithi mũndũ wa wĩna mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina ũtarĩ cukuru akamũrĩhĩra tũgathi tũkagũra mĩtĩ ya makorobia tũkahanda tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ nĩkĩ kĩragiria thirikari ĩrege kuona mũndũ wa form 4 tarĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩka productive tondũ wa mũhe rũni rĩu nĩ tarwa kwa ndĩrarĩkirie kũrĩha na 20k 2014 ndari mathirikari yake bakĩgetha mawĩra nĩguo ndaririkanire ndiĩkĩte atĩa ona ti kũririkana wetio certificate yo gathi ũgeka atĩa Higher Education Loan Board ona rĩu ithuĩ nĩ tũrarĩha kũrĩ andũ matarĩhĩte a hĩndĩ yakwa
Mani toro cio. Oguo thirikari ĩngĩtua na itua ati mwana wothe wĩ gũkũ bũrũri ũyũ ndaka thũmbũrwo nĩ bithi. No rĩu rĩ magavana rĩ ma MP rĩ na arĩa angĩ wĩra makaruta wĩra ũrĩkũ tondũ ũrĩa mareka nĩ kũheana marũni nĩo rĩu ngai citũ citũ gũkũ basarĩ ona ti marũni basarĩ wĩna ĩtĩtio ngiri 25 ũkaheo ngiri 5 wateithio na kĩ? So na njĩra nguhĩ mbeca icio ciothe irahurunjwo na kũ? Why can't the government organize itself tũhe aciari dignity maigue nĩ a Kenya andũ handũ ha gũtindaga Professor Kagwanja ndeithĩrĩria nyũtũ ndeithĩrĩria ng'ani ũrĩa ũngĩ ndeithĩrĩria tutigane na mĩtugo ĩyo ya gũtua andũ aitũ ahoi tucokanĩrie kagenda kau tuthondeke wako twina higher education loan board tukorwo na secondary education loan board mundu agathia koya loan rwake kundu kuriku gutiri mundu wina bata wa kuheo turenda ithi guthomithia ciana citu turenda gwakira atumia aitũ manyũmba no tuheo hinya ũrĩkũ ucio to nikio tukore na ki na thirikari actually no ndio regeti nete tungika tutigire gutu mubunge ati utuika ati wira wake ni kuheana basari hatiri undu ungi there is nothing else mavuri maria mangire mahotete gwika uguo neno ni basic githomo nikio muiganania nio equity ya andu githomo haria ndo imite ruitu gitu ngama tohi ni de kore abisha cia gacukuru kana ndathoma tondu gatiri gathondekwo to the level where I would be proud githomo nikio giatumire njike atia ukono gakota mukahota kunjita guku tondu ndathomire na ngitikira gwika atia guthoma hatiri undu ungi na thirikari haria aruma na njurie president wa bururi uyu Ruto aikorwo mama no igua wina bata na andu a Kenya umenye githomo nikio muiganania ndungituika ati uri utuma Ruto aciari guthie kugura mabuku nduka-ini makarihio ni cartels bei maita mana matano ma cost ya guthondeka ibuku ndiko no atubuku tura mathondekaga makirio 200 kabuku ungithio ucavire to ni mabuku maingi ungithio ucavire India o kabuku gaku maciringi 15 koguo cio no magure ciringi 40-50 thirikari yagirwo gukorwo ikimenya the future ya bururi uyu githomo-ini nuraigua uguo ndu marateta ni kuonania ni turahotoma na githomo kia second gia primary na gia secondary tutige kwiheri kunyomenyo please nduka suggest loans nigituike free na free ti kuga ati free mweno uyu ni mwana wothe aheo capitation ya mbeca njiganu cia gwika atia cia kuria matiruta wira in limbo marutagira wira guku koguo ungenda kumenya bei ya mbembe ya kugura irio cia ciana cia cukuru ungenda kugira ona cia bosho ona ndugatindwo kimaru ndugatindwo kiriha icio cia kuria at least minimum school fees rihira mwana wothe no murie enough andu maima form 4 riu magithie university hindo ni andu agima na nikio riu hindo no maheo ki malone ma help na kiona mathie kuu tutige uhoro wa ndina ciana cigana ona ndirathomithia na imwe ci university makanya maheiwo help fees ni ciringi ngiri 30 manayo help ya ciringi ngiri 8 surely can you think or am I girinya mekete nacio bitu marihire school fees at least ici ngiri to go take care cia guikara ni to go take care na please mutogori wa bururi William Ruto please eta mbuto ciaku hamwe umere githomo tutingithi na mbere yo angikorwo twina bata na bururi of course aikorwo twina bata na bururi we can go on no aikorwo twina bata na bururi uyu it must change now na tiro ucio now na wira macogwa tige guthomera andu ekiragirwo gwika eke evaluation irathire ciekuo nigetha amenye tongano icio araheana cia marimu ni to icukuru icio itire na irathi haya icio ni cia githomo na kuri na thina professor tondu kuratuika riu ri ni kwahingurwo kuratuika mbeca ukuria mathukuru mathitangitwo twahutia na muthuriti mugathi na ndio kandi ronire kiria abunge maraikanagia makofi kiria uyu gwetwo Peter ni Sarasia Sarasia ni aguthinikira mundu kiria mbere ya muingi ketugia tirire mbere we have kahinda-ini gaka no tuge tutare na fear of any contradiction tutegwitigira ati our ruling class has no discipline. Two,
ruling class aria maratwatha metagwo ruling class na githungu matire na bururi uyu at their own hearts marecirio horo wao nikio ukuona ati gutiri undu kana project irorete kugia na iria twitaga multiply effect tukinyita kuria gwitu hari hindi kama yake 10 mihituku kuria Murang'a ucio ni ukiui mundu akagura gacau kamwe gacau kau gagatwarwo kuria Murang'a South gagathamio gakahurwo bica kwa Ngeci gagathamio gakahurwo bica kwa Muthoga niko kau ni kambatio kwa Dorcas kahurwo bica o karia kwa media gakiamukirwo ati o mucio wina ng'ombe no ta na ng'ombe wina thara riu wacoka muthenya uyu gukagia rori ya uthiururuka ya go distribute mirio ya ona mumbi ni ahandaga na ndaguraga kana kareherwo ni mundu uguo nigetha kuyone ngwaci riu gathiururuka uguo muico-ini gacau gagakua nore wakamukirie ndena gacau ne gukwo ni kunoga guthiururuka tugathiurukite Murang'a yothe gagikuo ni fatigue riu uria turoiga ni atiriri that kiria government ya drama ni turamitire kiria microwave government tondu renda impact ya results no mwiri waku gitire vitamin irongerera gutire ukire kunyitirira bururi gwi hau ungikorwo ndunginyitirira githomo na ndunginyitirira health right na andu marakoma mari na ng'aragu at least Ngai ni agiukite tondu ti mundu watho ukite bebe na mboco igagikura ungikorwo maundu macio matatu ndugika don't tell us about success ndugatwire kana urugame iguru wa ngari utwire ki maundu maria thirikari ikite kana itikite tondu nginya miario ya mbere ya Jomo Kenyatta the first message yari tukurwa na tho cigana ithatu ignorance ni githomo poverty ni gwe ukia na disease na murimu indo cigana aikuru twina president wa gatano na turarwa na the first statement ya bereri where are we ugicoka twina success for tutina success tutakeheria tutagia straight education tondu wathi America ni wamenya ugakinya githomo kurigana na indo cia kura cigana wathi Japan ni wamenya we ni warikia githomo we ni kuno wakanoga wathi Ngeretha ona mari na mathina mao ni uramenya githomo ni gwikatia uguo ni undu ucio uhoro wa githomo mwena wigie besha thirikari ndiri na gitumi oro na kiriku tondu ingiremererwo no ikire besha mabengi mahene ki maroni ucio ni wa mbere uhoro wa discipline ya andu abururi ona yo thirikari yo nyene ndirahena gitio uhoro wigie ki miikarire ya andu for example wali horo wa mundu raringire rogi coffee twacoka kuria 70 mubugira horo MC ahora amuthirikirie rohe hau ni uraigwa miario rerario ni kuona maundu mambiriirie Murang'a ithuĩ turenda 2027 ndindi Nyoro uri ungi gacagua tutikumwenda uri ungi twika andu ayo othe ni aruto gutiri mundu ukite na meri yake ito tarugiuria Uhuru meri ya Uhuru yari andu-ini meri yake ano yari andu-ini meri ya Matiba yari andu-ini aya ngini andu icio turari horo wa microwave politicians the microwave politicians mwana mwaru wari tutina thina twinaguo it doesn't matter microwave politician tondu wothe gutiri mundu wina meri yake ni ta ugeru professor ni munene wa Murang'a itakina meri ni kuhanda turahanda tondu andu ni makui no matiukite atia batiwe wikite andu acio angi maumanitie na andu hindi ya mukoroni Kibaki bagatwarana na andu agacoka koima Nairobi agathio thaya agatwarana na andu tutanjia IM Kariuki matwaranite na andu nginya makigura twaya twao makigura migunda utongoria tigukira kiroko kaigirwo uguo ta nguru mute iguru no nginya ngikora na njora ndigio marahura rege makofi tondu gutire na authority moro authority imenyekangania ni agoka rucio gitigia kukambiriria kuigwo hindi yo program igicorwo ritwa ria kuriga kiroha ugika maundu maria mangi mothe tondu mutongoria ni agoka ki rucio nginya ukona twana ni tuthondekire rwimbo na twambiria kuina ritwa ria nyimbo-ini tukoretwo tugikari haso uguo na njira nguhi ni tukwenda tucokio haria kiambiriria twambirie guthondeka utongoria witu no utongoria ti githuri utongoria ti besha tondu kura twika ni besha ti kwandika ibao-ini
uria wikire andu riu ni andu ni mamenya no mamekire uratangatha niki ai guturoigaga atiriri mundu athie thino ya riua akirikia muico uria ti sanamu iria guthondekerwo kana kiria monuments it is what you have engraved in people's hearts kiria wandikite ngoro-ini cia andu na andu mateko na metekwari maramenya kawe mutogori kana mutogori tigana na billboards gutukirira reke magutetagire reke andu magutetere ni undu uria wikite yes aya na tugithina na brana deteo ni tukumrika de tugiriro na cima gatheti-ini ha Mũthuri Alex Mwathi okay na murorerio nawe no ukorwo wina kanya ngwiraga akimenye mwenda turaga na uguo gutire atete no kihumo aca na yoria kiuria kuhitukira hara Facebook Kameme TV Kenya kana gutukira kuria kwa Facebook yakwa Maina Kihumo na ngwiraga kwarania ni kwenda na no tigugitua cira ndina mbia 300,000 na ni mbeca iria gukorwo gikunengereria tukinyikirie kireka riri ria keri cia mbere ni wanengerwo ni noni na ni kwitukira pay bill ya 137171 akaunti-ini mwandike Mwakei 29 nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotana kimathika kiu kia 1,100 2,300 kana bonus ya 10,000 ni pay bill ya 137171 na akaunti-ini mwandike Mwakei 99 ciringi ni 1,100 gukorwo kihotanira 2,300 na inyuĩ kihiri o mundu ikarite uguo ugathukoka ugathimo ni gathituka 10,000 kaingira thiini wa thimu-ini yaku utakemerithĩtie na tiga gukihanda wira ucekeriria mbegu kana mbogo tigukiga tugithira mbere na ndeto ino Mũthuri ti Mwathi yes ugice mutongoria mundu tagirwo kurwa kiigina ona hanini kana ukimũgathiria ona mutongoria tondu ndeto no turaria uhoro igie kuria ri ndaiguire tarega MCA we ikarari MC ne umaenga MC karuga moro hau uguo kiria kiramutungire utongoria ri na gitio ri iticaragio gitio no tongoria na muno tongoria gicaragio na tio witu aucaria na mbeca ni kwiyumiria no gakorwo wina gitio wihete we mwenyewe no kaheo gitio juge na ni kaundu twagirwo gwicirie ithuothe tondu ni tukinyite handu riu tandu tukakwihe gitio na in the process tukaga kuhe aria angi gitio tondu kurikana Jesu oririo atiriri ciro ria munene view commandment ira nene muno niriku oigire ni wende Ngai waku na wĩra waku na haki ciaku na ngoro yaku na indo ciaku ciothe na wakeri wende mundu ucio ngimuire gainie meaning no mwaka wambe wiyende riu uyu ri tondu ndai na gitio yakeire ri gitio kiu gitingikika reke ndumire ngerekano weekend ino ni kuroirire wega muno ni January na ina maundu maria ragiria mekite kuri andu maragetha na mbembe ni iroirirwo ni iguthuka kuri andu tondu ihinda no me ihinda riri ni ragirwo gori na riua kwi mbembe iria ciagirwo riu kunyitirira ta kuria gwitu riu ni turarigwo ri gwika tondu mai ni kura iroya na ni njega na no guthira thie riu ciagirwo kwanjia gukorwo ithukite ni gathoje gucigetha ina few months no ru mbura-ini iyo ri he handu haha garden estate mundu agoka karui ni ukoi karui kare kagera kari kigwa farm koimiri hau garden estate agoka gaka ruthingo rwa nyumba yake on top agakahe ga channel nathi kuo meaning agathondeka dam mai macio mangĩingĩha agiaka ri to ni jirani ri ni twamwirire mundu ru ni rui na rui rutigĩra handu hangi agitwira hau ndeka ri ni ha kugera tukimera tingigera ri weekend ino nyumba 6 iraiyire mai weekend iyo we were forced kumumura ruthingo section cia ruthingo ru na rucini twamuhuria tukimwira riu we mundu ikatiriri to na thiini rui no mene rwarie na thiini athondekete ka channel ka ndiragitumira ngerekano gukunia haria turi tandu to tuhota kuhura salsa na ni ithuothe tukurite mikora athondekete 1 foot na thiini twamwira reke tu expand na thiini tuone kana mai ona ko ni outlet ni nini ri ka mona njira ni magwika atia ni mauthi mari maingi aratoririe atiriri gwakwa kwi mai twamwira aca na kugu ni ndina thina wa ma muthie mwicote riu tondu wa damu mai na thutha ri
riu atia gwakwa ngikotina mai ri Wibange. ruthingo ni tukumomora I can tell him or I kone athikiria ni tukurumomora because haverera ironekire nyumba icio ciothe it would be in millions itondo ta kurumo gwathire mai living room kitchen taru akora mundu athondekete paki ciothe ni rambukire haverera kosete ni nene muno ni undu wa kwika atia kwiyenda ngunda gutumira ngerekano gwire atiriri mucio ni mumeciria twinamo makwiyenda na urimu yodo selfishness na nyamu itaga greed ni itaga na gikuyu ukorokucho yes thank you ni gukoroka na kuhaha indo indo iria ingi ciothe riu hau ni ho turi ugatuika atiri ona wenda gutuika mutongoria ri na twaritie maita maingĩ ri mushara waku wa miaka 5 ta MP ukashi kido ngiri 60 sorry million 60 miaka igana 5 na no atumira milioni igana na 20 cia gwika campaign mbeca icio ikoima ku gitikuona ni wagura giti nigetha uthii ugeke ungumania riu agiko we ni kugura agurie giti ri ungihe andu gitio atia na waga kuhe andu gitio andu matingika atia matingihe gitio is the same thing yo agwetera kidogo ugura igua kuri andu marahura mundu gwitwa Gachagua Gachagua kihani tari kiria tatu post kuigirirwa igirirwo gu andu maroria we ni atoreka hau iguru na ni twini matue we twarire hau tue twarire na ndungiruta ndungiruta rugurigwa no mogika atia magiko no nayo na ori no gikuruvu-ini kiriku o gikuruvu-ini kiu ni tukoro tuhirithie muno and it's a long ni process ndaihu muno ya gucenjia meciria maitu nigetha twanjie kuona utongoria ni andu aria magiru kwariria maundu maria magiru gututwarithia na mbere ndiu kana uronire mundu ucio ng'oni aroigire ni agutwara ni makwanjia gwika nyamuita gwatia ino mekaga ya public participation no magwika uria mekaga mageta kamucamanio Murang'a mageta andu ao mageta kamucamanio Kilifi mageta andu ao mageta kuria andu othe moyo moko na iguru matinge gwita we nigetha giki atia iraba stampo ati tareke tukia oro hau uguo turaingirira horo igi atongoria no tongoria na uria kana mageca maronekera ku tondu taru professor ungiona ngathiti no ya People Daily no ya kwari no nyitite haha uria munene witu nake ni araririe Gachagua na mundu gwitwo Gachagua ri ndu gukina bare koretwo igithie na mbere ya judiciary hau kabere ndigwite kiaria muno oi no ru ni aramioereirio nake na rauga atire mundu gwitwo Martha Koome ni aramaikirie kara-ini uru maitho kana maniuru amera ndehera yacio mena ungumania heno mwe arenda guteng'eria kuo ugwitwo Esther Maina arauga ni ajiriire uru na kiuga milioni ciakwa 200 inyitwo ndabatie gukora thini wa gite kiu reke tuge atiriri ungiona andu mambiria gutuika bold in public kuga ndina mbeca ciganona na maundu mahana ta uguo ni kuonania utongoria no ho tukuite hare kabere ati utongoria witu no wagite kindu gitagwo morality na utongoria wambiria kwaga morality moral standing hari na thina ni undu waki tondu ciama citu ni ciatuikire cia iria cikutuikaga thiini wa Africa ni cio cina mortality rate ire highest tondu gutiri kiama gikiragia miaka 5 gikiria miaka 5 ni gukua kirako gituikire guka taru muthe Jubilee ona ungimehuhiriria ona uthiikire umitware India no irikua tondu ni yakinyire age yayo UDA nayo urutu akihera ndiriho ndikundu gathi kana nikio kiama kiria gikuru muno uriona kuria kiri ndungimenya na kiria kiratuma ndehe point yo nere atiriri kuria kungi wako ni Tanzania kana ni South Africa nginya America yo na Russia ni ciama iria tau wako wathi India kundu gwitwo India ni ciama nyingi iria na iria nguru uthie kundu gwitwo China kiama kiao mara celebrate 100 years just the other day ciama icio nicio ithomithagia ateti values
iria magirwo kurumirira na kuri party schools kundu ugathi ugathoma mieri 3 ugathoma mwaka urihagirwo ni kiama nigetha utuike mutongoria mukinyaniru wathi wathoma horo wa Nyerere horo wa Nkrumah na ari angi ciama nicio ciana ki cukuru guku gutiri ona nursery school ya kiama uguo ginya mitugo tutiri so nitugo tucoke handu hau tondu atongoria itu matiraheana gitio tondu when atongoria mambiria kurwa niguo bururi wambiria kuinaina ucio ni undu wa mbere wa keri ndungitema ruhonge ruria uikarire tondu ucio ti ugi judiciary no eraheire ruto giti ungiuria ruto niturarwaga na muthuri ugwitwo Makau wa Mutua akia gatheti-ini tukerwo gatheti-ini tondu andika ithuĩ twandikaga column ndamwirite ni wakira ambirie kuga ati judiciary anga ni corrupted ni uratunyire ruto giti mundu gutwara giti kumwe uraira tigiti atunyirwo ni we tunyire tondu ngira ko invest in protecting your vote ona CEO it's your own business wakondi urarugama tondu ni uramenya polling station no nginya gakona ki na agents na ucio igasaina ugikondo kiri na agents ri what are you ngithura ndokire kuthiete riu Makau wa Mutua atakaga ki judiciary na judiciary ri ni arendaga ehe Raila giti mwena uyu ungi naguo ri judiciary yari favorable kutukiria horo mwega wayo gwiciria marua ma mbere ma kwandikwo mari ma judiciary maciaji maria matuika maimito wira ni Uhuru matonyio riu mahitia maria mari na Uhuru no mari na Ruto tondu Uhuru igaga ati judges ya ni corrupt na judges ya ruga ni corrupt dra matwara igoti-ini meke atia macirithio hindi yo ri twina honge cigana cia anti corruption twina EACC twina DCI twina ACC du kana urikie guta riu ari toki tathwite riu ria ci nyingi na hadu agutinda gukiaria in public ng'ania ni njikire why don't you just take them to court marekererio bohwo kana muhino ki ni igoti uguo haha ti governance tureka ni politics na hali na tofauti yo tongoria na siasa uhoro wigi maybe gorori ude mororire kidogo kana mo kafira hani uhoro wigi deputy president ukorwa githie onea kana gukorwa githie thini wa public na gukorwa kianirira mundu ta Maina Esther Maina na gukorwa kiuga uyu niwe wa mbere ni kana gukorwa kiinuka na mugoka na inyu mundu ithi imwe na ni tuwe ka history kare gakoretwo ku ni tuwe andu makoretwo makimunyukio ri nikuona tare kaundu kangi mwaka ona politically ona hani gatinge mwaka no no igatucoka mwena ucio gatinge mwaka of course tondu ni gukoretwo na inegereru ya kuga ati andu aitu matiraheo mawira na no wajia kuhura andu aitu aria meki me mawira-ini ni ndio mathabu macio aria mangithie yukirora gi kavira no ngwenda kurora mo na mwena wigi utongoria ni mutino muno munyi wa mutongoria wa bururi agituika ni akuhura ruhonge rwa thirikari independent ni mutino muno mutongoria wa bururi His Excellency William Ruto akihura ruhonge rwa thirikari rwa independent tondu ni moi uria kwagirirwo gwikwo nioi magirirwo gwikira gutuma marua kuria kwa Judicial Service Commission nigetha athuthurio na Judicial Service Commission ithondeketwo ni katiba iria mahete mawira maya koguo power mara from the same document iria judiciary mareka atia mararuta tondu ndio kana igua karwa na gutuika hedi andu merirwo kanyoni gakwa uye na wanyi tondu ri wakwa 1969 hau niho kihumo gia uici wa thirikari wanjirie na nginya umuthu niyo twitaga corruption na ni uici tondu mundu erirwo waga kunyitwo ri nduri ho exactly begu marahanda umuthi andu onao ni magutiga gukona ki na imani na magoti na bururi ugituika ati nduri na imani na igoti ri uguthie ku tondu mene twakorwo na kamugunda na thina tuthia tukaria nawe tugeta surveyor tukarora kuria hahana okay twarora hahana ri tukaga kuiguana
wakiri waku na wakiri wakwa ri magathi igoti-ini nigetha maheane facts cia mugunda ucio toria urari wa kirima nigetha monanie mugunda niki ni wao no kinyite nigetha jaji orie ciuria riu uria Kachagua aratwira ri tutigakorwo na imani na magoti maitu riu mutongoria ri arenda tuthie ku haha neo minyonyo ria ikoragwo ikinyaga igakinya gikiro kiuru gikiro ya guthukia bururi tondu ni atwarirwo igoti-ini na no ukoni kwai na mahitia na jaji agitwarirwo documentation ni mundu ni DCI hindio na akirwo mbeca iciri ni cia ungumania jaji ti mundu wa guthoma magatheti atumagira document ile atwarwo we na mawakiri wake ni akitwarire mateta da convince ke jaji kane maina kane atuoli kane acheng kane mananga kane yuri ogi arorari akiona ici mbeca ri ni atwaririe ciro uyu ri no magadici hold tondu ikoni ni agucitumira ri tutingeriria agitua wamuzi wa igoti Gachagua nioi how to go about that ni gucoka na igoti kuga ni marekire atia taruhe jaji no kaundu ko gatiraririo muno jaji wa konanetio kaundu kamwe na kuragana kwa mundu na ni ararihirwo mbeca nyingi muno to ni arathire igoti-ini na ro ni madari involved and the court decided ni gathini cia modifamire urogi ni amodifamire milioni 10 na all knew that's the way it's supposed to be eke atia athi adifamo tondu jaji ucio maina cira uria acirite to ucio ni acirite macira maingi muno na mandu anene na no akorwo ahititie ndigate ndahititie no akorwo ahititie but he njira ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo rĩu atongoria aitũ magĩtuĩka wenyewe makwanjia gũcimba marima kĩrĩa rũhonge rwa cirithania rĩ mete kamũcemanio mũciĩ meyũria atĩrĩrĩ mena bata na bũrũri ũkamatire my conclusion rũcinĩ rũrũ they have no interest of this country in heart tondũ ithuĩ twajia kũria ciũria cia majaji macira marĩa matuĩte makuhana ta Colombia kana Italy kuria jaji mathia makarathwo bara-ini is exactly the same ni anake aracaria jurie mundu witwa Gachagua please Ruto please you andu mena freedom ya katiba no please tutigire tiga kwira andu aitu ati igoti ritingituteithia maundu-ini magi tora ikoro inyuĩ ni nyuĩ muratwira ni majaji macio ni oru othe ri igoti maguti mothe ni moru na andu magutiga kurumiria mahoro wa magoti matike ukurumaki wabici no professor andu iga atiriri na mwathi ni ahuti yao thiini wa thirikari ino kuri andu maigirirwo handu hana kuri andu moirwo makiro tiganenie ri actually kuri andu mundu guturu twangiuka angimera tiganenie ri ndungire hau na ni andu ingi muno makiria na agikorwo rwimbo ruria president araina ni ruru ri na nä kå igä rwo waigä rä irwo rä ona rå rwega kana rå rahutia må ndå waku rä to nginya ona å kä rå kwe kana rwa må kä rie rä u harä a tucokete rä tondå history kä ndå kä a bata må no na kä rä a tå mä tå kona thä na må ingä må no bå rå ri-inä å yå nä gå te history na history imwe na tå tiracite nä å ndå wa kä nä tondå tå tiramenya bata wa ira harä gwä ka judgment cio må thä nä getha å rä a twatuo må thä å teithie rå cio tondu haha turi exactly is 1987 no haha turi hindi ya mundu gwitwo Karanja Kibaki Karanja na Kibaki na Karanja tondu riu urenda kuoya ati professor ni munene kuri Kibaki tondu Kibaki atuika ni muthomu na ni tondu muthomu ri ni wathomaga budget ugatuika ati ginya sessional paper number 10 ni wandikite katiba ya bũrũri ni wandikire iguo in other words foundational documents ni wandikire mena boya uhoro ucio ukahunja wega uguo ni mundu mugi na ni mundu ungitongoria bũrũri na tondu urenda kumweheria ri umurehere professor ugathi university kwa professor Josephat Karanja ukamuiga hau akanyitwo ni agacugio ni amwenje finally ri ni wakiheria Kibaki on the name ya quality Karanja nake tondu ni nguru ona ndaninire mweri
na akeke replace ni professor ongi witwa George Saitoti riu na riri hindi wambiria kweheria aria mari rungu waku no wambiria kuonania we gatagati gaku na andu wewe niwe gatagati ka Ngai na andu tondu hatiri mundu ungi ona nduri deputy ikanwanyita riu hinya wothe ni absolute na njira nguhi na nituroiga uguo riga turiga tugitigagira mundu wari kuo hindi iri ithuĩ twathomithagia tũgĩthomithia Moi University ndio gwĩcia gĩthomithia na Moi University nake munene wa bũrũri arĩ nĩguo arĩkagia university ni Moi University na Moi University nĩ twaroka kĩroko kwa DCI ũthiũ kamwĩre kĩrĩa ũrathomithia tondũ ithuĩ twatuĩka tũrathomithia Karl Marx. I did that for a whole year 2005 2006 nginya ngĩthiĩ US doka kwa DCI every Monday morning umwere kĩ ũrathomithia political twathomithagia political science na wacererwo gũkũ koyo ta njogo ya ngũkũ ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo so ndĩroiga ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ tutigacoke hau tondũ hau ukiuria kĩu wanjũria ũhoro wa Gachagua marenda kunina Gachagua hinya in terms of the faces cia andu haya riu nwanyita nwekira Ndindi Nyoro to turakiuga ati ni andu a Murang'a ati ni kahinda gaitu na ithu tutuike president tondu Nyeri ni ira na president Kiambu ira na president icio nicio ciaca iria turahurithanio nacio no indio turahurithanio guo ri mutongoria witu wa Mount Kenya riku tutire tondu Uhuru we mwene ndarageria kurwa nungimu succeed mwega ona gituhe mwega turegage tondu we katiba ndamwitikiria at the same time turerwo kingpin witu no ni Ruto na Gachagua atwiri na ni Gachagua nake uratwira kingpin witu niki ni Ruto na akiuga riu nituriuka kuria mucere gwaku tondu ni watwika jirani na wire mutumia akiambiria kuingira miethia ya tumia yangi itura riri wanyita riu maundu macio magutindwo ukihenia andu. The truth of the matter is bururi uri munene waguo o itura riri munene wario uciarirwo kundu kuriku ti kuga ati ndukoya muthamaki wa Kiambu okiamuhe ugi wake no akorwo wa itura riu mwana mundu uyu menyaga itura riu ni murari wayo ukerwo muikari wa mutigitira no wikiria ki thambo kiria riaga riu ndwenda ugituika ati we ni uri menya thambo kiria riaga na nginya ritwa ria muti ndui riu kuga ati kingpin tondu tukiuga kingpin turoiga atiriri tukiuga Ruto niwe kingpin wa Mount Kenya. There is something simple we are saying that there is a vacuum in Mount Kenya. Reka twambirie kwaria uhoro wa ma turoiga hena gathenya tondu kaiko he magongona mekagwo ma kanitha kana ma thuri ma mwena ucio ndangimenya ni kuga kimera kiu ri ciana itikagimara ni kuga kimera kiu ri ciana itikabatithio itikathimwo tondu uyu irathimagwo so na njira nguhi riu marainainia Gachagua nigetha riu nake Gachagua erio ni ungi ucio ungi nake eherio riu ni twatuika ruru rutariki njau o hindi ria Gachagua nake aruite muno atuike niwe ehere haria tatu post iguru ambirie kugia na meri ya trisi agicokia meri na thi itanathi kuhutia tiri ri nake ni amunywo you know ati amunywo. The point is to in a vacuum ya leadership ya Mount Kenya to in a vacuum ya leadership ya ciana cia Mumbi tutire na to in a vacuum yo tongoria wa succession nginya tutiramenya 27 tugaikaratia tutiramenya 2032 tugaikaratia na andu othe maturigiicĩirie Philistine othe ni mari na ni moi uge witu weko ithuĩ tuturaga guku na numbers ati ni ithuĩ aingi mundu ndagitongoria tutaugite mundu ndagitongoria tutaugite ndu amwirire aya thangi muno makiria turathira mbere na gugicira na tugakwarĩria ni kwendana no tugugitua acira gutemana mĩario tigugitemana ruhiu na ni ati kaba mundu gukwira uhoro ama ugakimenya kuri orotene handu atinde agiguthairira hu agikuhingaga maitho kwiraga wi mweru na wi muiru riu ri uria kuri natireka toba twikirie nigetha ngicokererie nyambe njuke nengira ne mbeca ici ciene tondu riu nacio indo ciene itire ndokeirwo no na ndina mbia 300 cia muhotani kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwandike Ndemwa K 29
nigetha nie ndoka ngone 300,000 1,100 kana 10,000 andu maiganona magukorwo magithie na mbere na gugitumirwo cia bona yes ndugathi kuraihu turacokereria tuke tutiri hendereti Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Kutendaje perfectionist na abos babe wakifall madly in love. Alafu ongeza watoto wa fabulous kwa hiyo mix. Unapata the perfect blend ya familia na comedy. Watch comedy mpya tena fresh kabisa ya Kamu Stay. Itaanza tarehe 11th January 7:30 PM kwenye Maisha Magic Plus pekee. DSTV channel 163, Go TV channel 3. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya 3:00 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kiũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndukubatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nigetha ũmumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Oh yes, gatho cia mwanya ni twagicokereria gatho cia mwanya ni tondu orathi na mbere na gukinyitanira na ithuĩ thiini wa ikereka rĩrĩ tugikuhe maria marathi na mbere na kwigariũra na no nginya tutigire nawe na umenyo wa kumenya uria bũrũri ũgĩikarĩte wina kanya ga gucangira ugagituhe mawoni maku kuhitukira M-Pesa kuhitukira kwa Facebook kwa M-Pesa ni mbeca ciikwa enda yakune kenyambe ngunengere mbeca icio M-Pesa pay bill number 137171 account wandike kiugo K kana ndemwa K wikira ciringi 99 nigetha ngoro gikunengereria ciringi 300 1,100 kana bonus ya 10,000 ni thiini wa 137171 andika ndemwa K. Thengi muno makiria Dan Wandu ni ndakuona wi mitambo-ini muno makiria urega ni wathi na mbere na kurumanira na ndereti ngagicokia ngatho ndenda kwamba gukuririkania horo wigi Silent Springs akore mwena wa Lanet ne ureheirwo ni Username Investment Limited
Nĩ project ĩkorwo gũkũrĩte mũno makĩria ndagĩka 20 kuma tauni ya Naikuru, na tauni ya Naikuru nĩ city by the way. Nakuru nĩ city na yutithie barabara ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Naikuru, na gũkũ nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi, na no ũkorwo gĩaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru, ũkorwo gĩkenera ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Gũkũ kwĩna estate gate na barabara cia thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria, na British nĩ thogora nĩ milioni 1,499 ũikia deposit ya 150 cingire kwa ihinda rĩa mweri mũgima, no ũrĩhe na installment kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Gatĩri noko gatateaga gũthiĩ gũciarana Jumatano na Jumamothi, na no ũkorwo ũkĩmakinyĩra na njĩra hũthũ makĩria ya thimũ ciao, kana ũmandĩkĩre ndũmĩrĩri na nĩ megũgũkinyĩra. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321, kiugo nĩ Lanet ũtũme kũrĩ 2321, kana ũmahũre thimũ kũhĩtũkĩra 0725 00022 0725 00022. Waranĩrie na Username Investment Limited, korwo kĩgĩra broti kana mũgũnda harĩa Lanet kũringana na ũhoti waku wa mũhuko ũkĩigithia rĩo tene. Reke nyambe nengera nethendi kũhĩtũkĩra 137171 wandĩke Ndemwake 29 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. 137171 mũhotani witũ no. Muchindi anaitwa nani huyo? Nĩgetha tukorwo tukĩmũnengereria kĩrĩa kĩrĩ gĩake, tondũ yũbũkaga na kĩrĩa emeretie na ngwĩra kũrĩa mbere ti gũkoroka. Aretwo na Irene. Aya, kende mwĩta Irene Mwangi, namba yake ambia na kĩbũgũ kĩa 714 ĩrigĩtie na 385. Irene Mwangi, namba yake ambia na 0714 ĩkarige na 385. Nowe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Tigota kwaria nake kwa ihinda rĩrĩ, non-season egũka nĩgetha harĩa kũnengera akorwo agĩkĩanĩria nao nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiria ndereti ĩno, na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ marĩa maratũhutia, marĩa marathiĩ na mbere na gũgĩthiũrũrũka. Na mũthuri Timothy, ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩ, rũrakĩoneka ta rwĩna thĩna-inĩ mũnene, na kũroneka ta atongoria makoretwo magĩtwendia kana magĩtũrũria ta njũgũ karanga. Hena gathĩna, no tũtikoige nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ hĩndĩ gwĩragwo atĩa, ruo rũgĩtema is darkest just before dawn. Tondũ rĩu twĩ hau nduma-inĩ ĩyo, gũtumanaga mũno gũgĩkĩa. Thank you very much. Gũtumanaga mũno gũgĩkĩa, niĩ ndĩrona gũgĩkĩa, tondũ nĩ kũragĩire gatuma, tondũ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta oyo tongoria nĩ twamũnyitire ithuothe na agĩtuĩka nĩwe mũtongoria no gũtwarĩrĩria, no rĩu thĩna hatinagĩa ituĩka transition ya ũndũ ũcio, tondũ gĩciaca nĩ gwagĩũkire maũndũ marĩa mũndũ wothe akĩũĩ, na rĩu andũ arĩa othe marageria kwĩyumĩria matironeka ta hena hena mũndũ, no hĩndĩ ĩyo hena thĩna mũingĩ ũguo rĩ, noguo hoimĩra mũtongoria kũregana na maũndũ marĩa tũrekwo makuohwo mbugi nĩgetha tũthiĩ harĩa andũ marenda tũthiĩ. Tondũ agĩkorwo mũndũ ũrĩa ũtanyitwo nĩwe mũnene mũno bũrũri-inĩ akiuga atĩ kingpin witũ oimĩte na njarĩ, nĩ kuonania we mwenyewe nĩeheria hau. Nĩeka atĩa? Nĩeheria hau, na nĩkĩo ũrona haro ici ingĩ nacio ũrona igĩka atĩa ikiumĩra, tondũ andũ marona nĩ ma view hena vacuum harĩa, ũguo ũiguo professor akiuga. Na rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũkorwo twĩciũrithanie mũno, gũcia mĩaka mĩingĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga hĩndĩ twanyitana bũrũri wothe no inainaga, twanyitana bũrũri nĩ ũcenjagia, na nĩho twagĩrĩirwo gwĩka atĩa, gũkorwo tũgĩciria. Twĩna mĩaka ĩtatũ ĩna, andũ ta Professor Kagwanja meho, gwĩciria ĩno no mũhaka ĩkorwo nĩ kĩũndũ gĩgwĩkwo with the mind. Andũ macamanie rĩu meyũranie, nĩ atindaga akiuga ũhoro wa Limuru 3, rĩu nĩ hĩndĩ ya Limuru 4, na kũngĩhoteka acio othe mena mĩnyoo ya ũtongoria meherio cira-inĩ ũcio, to moka nĩ magũthũkia cira ũcio, to magũkorwo matũmĩtwo. He bata twĩcũranie, tũcoke na twĩcũranie atĩrĩrĩ, Limuru 4 rĩ ĩgakorwo rĩ nũ tũgeta
na no woga kwaria na tugathondeka ta ruriri nguthii na hau kabere. Professor, tukinyikiriria ndeto ino yothe ni turona maundu maria mathiete na mbere na kugumira mugikuyu na taru hindi tukwaria tugukorwo tukirania tutari na mundu hari rugongo twina mundu wiho no nake ni ari ya ura murigo utociguo muthuriti mwathi oiga weka ikaro kaigwa thitima ni ciora Kenya Power kiria gwa kuria kwa ndege mundu ni arutu kana ukaigwa ndu ni marathi magikuragwo ukaigwa mundu munane ani okwitugite interview ane ugiturwa akina kuria magotini ukaigwa ni herio ati andu angi ni mathi malobi mundu ucio riu tukunenga mugithi riu ni maundu maria makiri kuo na makiri in public domain mugikuyu ri na bari cia tongoria gikuyu-ini aria mekuo ri ikahana ta igutiga mugikuyu atari kindu thiini wa ikirekari iri kana itina riri niguo kuhana no reke nyambe gucokia thutha hanini ni undu wa muthikiriria kana mwiroreri waku date iria yatuigirwo ra tuhana ni March 18 2002 hindi ria Moi onire Kibaki ni arabatara na akiuga ni ekumucokia nathi na agicoka akianirira akira andu atiriri kanu igwathana miaka 100 andu makiona muthuri ucio tari ngomari nacio kana tari ongecia morua ena muno ni abangite tondu ekiri oguo muthenya ucio wa March 18 2002 akioya o ruriri akiruhe mutongoria kwaje ru akioya Raila Odinga akimutua secretary general wa kiama agiuka goikamba akioya Kalonzo Musyoka agithi kwa baru akioya Musalia Mudavadi agicoka hau agithi gwa Kalejini agikarira ho no akioya Ruto akimutua organizing secretary wa ithurano anyita agithie kuria gugwitwo Coast akioya mundu gwitwo Katanangala agicoka guku gwitu akioya Uhuru wa Kenyatta anyita riu ri ithui tukihonoka hanini tondu Uhuru ndathurirwo hindi iyo no ende wathurwo nigetha atongorie group iriku iyo yothe mundu wathurirwo ni Kibaki no na ithui tukiona tukwiyora witu tondu akiriha mbere tuyoere riu turi hau ikereka ithui turu acio angi othe ri umuthi ni atongoria akwa mari thirikari-ini kana we aruto kana we opposition riu acio niwe mari thirikari-ini tondu thirikari itu ikorwo na opposition na leadership uguo bũrũri ũrathwo nĩ andũ aya eri Raila na Ruto acio niwe marathana riu gũkũ kũngĩ ri gap ĩyo ithuĩ tutire turageria ku digest Kanu na Moi uguo tutire twagio no tongoria witu Kibaki ni akihurukire na Uhuru nake ni areheririo ni katiba nona gap hari rokira riu ri na ithuĩ indo ikigaya no tutikota kugaya tondu gutire mundu witu wi hari gatagati Ruto ni ithuĩ kugaira kana kwamba kugaira andu ari enao mundu ambaga kuikira kihuri kia nyumba yake nigetha ucoke urere kihuri kia muru wa thogu ona ari muru wa thogu mucianeirwo riu ni undu ucio mbere ithuĩ tutire na wa gwika atia agutunyitirira keri na ithuĩ tugatuika thu citu hindi ya Kibaki gwatuikire andu amwe mane akanu makieherio hindi ya Kibaki tondu amatirari akanu ti andu revolutionary matiratongoragia horo endo secondary liberation kugi tukiingie muno kiria kiena ugi hindi ya Moi giothe gikieherio kinukio micii ati tondu ti revolutionary na meru ugu ni undu wa Raila na Orengo na aria angi nimo moiga tutikwenda ati revolutionary hindi ya Kibaki yo kanayo hindi ya Uhuru nayo hindi iri rokire na ithuĩ turatuikire ati ithuĩ turi andu a Kibaki tukieherio nja tukieherio ginya nyamu iria cietagwo commendation cia heads of state tutiaheirwo ona uthondekete gatiba ugathondeka foreign policy ya bururi uyu ukeheana ginya nyumba yaku gatongoria makiria ministry ithano ona head of state commendation ndungeheo tondu wari wa Kibaki ithuĩ tukieherio athuri metagwo Njirũ Stephen Njirũ marutaga wĩra mwega muno kuria Cyrus Njirũ kuria kiria othe makieherio ginya mwisho-ini ya Kameme mareherio andu aria mena experience nene othe mareherio tondu ni akiba ni andu a Kibaki riu umuthi nake Gachagua na andu ake mareheria andu a Uhuru mugikuyu akahana mai mari rutu-ini tondu tutihotaga
ku protectana ati ugi atiri kagwanja ndimwendete inyu ona inyu ria kendiendete kwazo ria rikore rikimande tiriega na nie no riri no ateithiriria andu na njira eno ukanyitirira mundu waku riu gacagua handu ha kunyitirira Esther aroka kumuhura gatheti-ini no wambiria kumwanira no wambere kwanza kumwanirira riu aya angi nao ni kuhithana ta thie thirikari ya Raila uthi urore opposition yothe na mundu wi handu gaturwa ni amwe matuika taru Anyang' Nyong'o ni arugamite mena Orengo hindi ya Ngiru akimohera na magithina ki na mbere na wira Kalonzo akohera andu ake ithu tutiohanagira ni kuninana ni thirikari etagwo kanyanga mtu upite ati ukinya mundu wiki atia uthie na mbere riu nitukwenda tucoke hau twirore ta Gikuyu tondu twikwanina generation ithatu turorete ya kana Gachagua rathi kunina generation ya kana nake Ndindi Nyoro nake nina Gachagua ni tondu ria kiambiria kubango ria kunina Gachagua nake Ndindi Nyoro ni abangirwo ni aicungwa na ari angi tondu mundu ria muico-ini uri korwo gatini kau ni Kindiki ona tio oni menyonyo mararithio nigetha mathondekere Kindiki ki Gachira aya atiri ni tondu wa mahinda tuci ni njaga muno no riu noni na Kenya ranjikaikia mwana tuinuke. Asante ni kawaida ndenda kuhe andu aitu mwihoko ati tungihota kwa identify thina uria wiho itugeja kumenya thina uria wiho na ngucia ni maratuthikiriria no njwanjie gwicirithia ni ata kungikona na kihonia thina uria twina guo umuthi uyu ni gutuika ni tunyititwo mabugi tukonio mwena uyu riu andu marwaga ati ithuĩ turi a Uhuru na aria makarwa ni andu aki a UDA mundu roracida haro-ini iyo ni andu aria angi maturigicĩirie turikane atiriri ithuĩ ta Gikuyu twega yũkanio guo na tukarumana tugetana merura agiko social media yothe ona andu athomu na ni ngoragwo imwe Peter unfortunately nyamu ikoro ho ni andu aria metuaga to ni gwitua ati mari mwena wa Uhuru no gutuma maratuma propaganda cia gwika atia cia kuhura thirikari na aria ngiri ni ku defend mini tutigota guikara thi twirane atiriri ithuothe ri twi handu hahiu ni tutige menyonyo yo nigetha tuhote gucokana thwe tuyuria atiriri neta tungiteithika ta ruriri rwa Mugikuyu tugithie na mbere. Thank you. No prof ni no ngatho gucokia ni ndwa gukijita na ndereti yo turakiaria tutiraria ati tondu tutiri aruto kana turi aruto turaria tondu turi andu a Kenya na makiria muno turi andu a kuma Mount Kenya na tungirega kwaria ma ni tukarira tungieja tulima jaya citu tucoke tuthike na tunyeki tuge ciana no ithake uria ikwenda nithio turehenia tondu ciana-ini kagwa marima-ini mariku mbere ya igwite nduge kuri marima nigetha andu makomekite atia gutiri mundu turahura kana ni Uhuru kana ni Ruto kana ni Raila kana uri ungi turenda kuga atiriri bururi uyu ndurathie wega na ndiruga kaingi this country is going down bururi ni kuthio rathi nathi ti kwambatira urabatira hindi urabatagira ni turuga ni urabatira hindi ya Uhuru turanegenaga no ni uronaga bururi ure katia ni urabatira no ni turanegenaga tukamwira cia Uhuru ha gikio tu no turanegenaga tukiuga bururi ure katia ni urabatira riu turanegena tukiuga bururi urathi ki the country is going down na ndukahenio ni mundu ati akurehere figures ha the country is going down agikorwo minister wa finance arakwira billion 62 cia CDF ititwaritwo ri what are they telling you aya no muno makiria gutunjiguira lekeno ni oke nigetha nake atware thie na mbere wange ndakwira kimenyu mwenda turaga gutiri githinji utathinja lekeno tuthinjirwo ni nonsense na nigetha tumenye guthinja atia nyuma na muthuriti Alex Mwathi ni muthathuri maundu megi utongoria na uteti tuma na Professor Peter Kagwanja gacokia gatho tondu mahinda macio mwetikira gutuhe tukorwo tugikiaraniria na githina gara tigona gitigiria turikionana reke noni oerere mwaru no ukanie gukuhe mbeca by the way ukohe mundu ina mbeca muno ndio no mwiri tuwe bia ta mundu gwetona